Uhuru uria kwaragia rithingira-ini wa iregi na njira ya mwanya kugerera ceceni ya Kameme TV augite nyingi cia mbeca iria thirikari yamukirite ikoretwo ciunitheirio hari waki wa tabarira cia uthii wa na mbere na nikio twambiriirie kwaja na muthingi uria wathondeketwo riu ni Muthamaki Kibaki tukiuga no nginya twikire na tu fast track maundu ma gwaka barabara ma kuhe andu thitima ma guthondeka thibitari citu tondu muthingi ucio niguo Kibaki atwambiriirie naguo na niguo twendaga gukuria tondu riu twagia na muthingi ucio riu nigetha tuhote gutonyerera maundu maria mangi ma gutigirira ati muno makiria riu ni twagia na infrastructure iria igututeithia riu kuruga hau hangi hakuhota kuhithia andu aitu wira ona gutuika ataramu wa maundu ma gukoragwo utonga wa bururi ni makoretwo mekiriirio cuke kuongerereka kwa mathiiri maya nginya gicunji kia 50% President Uhuru augite bururi ndungihota gukura utari na mathiiri kuona bururi wa Kenya ndungihota gucokaniriria kigina kinene na kiria kingihota kurugamirira tabarira ciothe cia waki mundu ni akombaga nigetha wikire stock thina ni ati ukombe ucoke ukari indo icio no ungikomba na barabara ni ironeka na thibitari ni ironeka na reli ni ironeka maundu macio ni magucoka ni ikwiriha thirikari ya Jubilee ikoretwo iri muharine wa mbere hari gwikirira tabarira cia gukuria na kuria ica ikuhe bururi uthiete na mbere na gukenerera mwago wa reli njeru ya kiriu ya SGR. Oho thirikari no ikoretwo ikireire tabarira cia waki na wararamia wa mabarabara waki wa iharo itiganite cia ndege ta mwena wa Isiolo, Malindi, Odumwe na Kisumu. Ningi thirikari no ikoretwo ithingatithitie gutigirira Kenya ni megwatira hinya wa thitima na kuria nginya ihinda-ini riri ya Kenya matanyiheire milioni 4.3 mahotete gukorwo manyitithanitio na hinya ucio gwa kahinda-ini gaka thire wa bururi urugameire trilioni 4 thirikari ikiranira kwihotora hari ungania wa igoti Odumwe na gutigirira umithio munene no waumana na tabarira icio na niguo kugomania urihi wa mathiri maya. Muigai wa Gathungo, mohoro Gitau na mutongoria wa bururi ni arikia kuingira thiini wa studio citu.